reke tuhoe mwathani nĩ kĩrathimo gĩaku tũrahoya ũtũrathime ũtũhe hinya twĩkĩre hinya mwerũ aria na ithuĩ kiugo gĩaku kĩa muoyo o mũndũ o mũndũ ũrĩa ũngĩona kĩagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen reke tũikare rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Gĩthĩnji na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa Umuthi ndĩrenda tũrore ihoya rĩa ũmũthĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩtũ rĩ page 59 rĩrĩa ndahoya ũmũthĩ narĩo maũndũ matatũ mũkristiano arahoerwo marĩa ararũa namo mwathani twagũthaitha ĩtĩkĩra kũhe andũ aku wega waku nĩgetha momĩrĩrie magerio-inĩ ma thĩno na ma mĩĩrĩ na ma caitani mwathani arogoocwo maũndũ matatũ mũkristiano ũrarũa namo na tũire arũaga namo maũndũ matatũ tũrahoerwo ũmũthĩ na twagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga kaingĩ ma nĩ ũndũ wa mbara ĩno twĩ nayo na maũndũ tũrerwo wega wa Ngai noguo ũngĩteithia mũndũ ahote kũhotana atĩ magerio-inĩ ma thĩno kwĩ magerio ma thĩno marehagwo nĩ thĩno thĩrĩa Jesu augire ndegũtũruta kuo no nĩ egũtũhoera Ngai nĩgetha tũhotane tũtiumĩte thĩno nginya rĩrĩa tũgakua mũndũ ataumĩte thĩno e magerio-inĩ as long as tũrĩ thĩno twĩ magerio-inĩ gũtiramakania nĩ mĩaka ĩigana wĩnayo kana nĩ mĩnini kana nĩ mĩingĩ gũtirarekania kana ũhana atĩa as long as wĩ thĩno kwĩ magerio ma thĩno ona uma gũkũ thĩ Amerika nĩ gwĩciria nĩkuo kwega mũno as long as nĩ thĩno kũrĩ magerio nĩtiguo mũndũ onaga agĩciria ingĩthama haha thiĩ harĩa nĩkwagĩra ingiuma nyũmba ĩno njake yakwa no as long as bora ũrĩ thĩno ũrĩ magerio ma thĩno tondũ tũrĩ thĩno tũkahoerwo alafu magerio ma thĩno na ma mĩĩrĩ mwĩrĩ ũyũ twĩ naguo wĩna magerio na rĩu nginya tũkauma mwĩrĩ-inĩ ũyũ twĩ mbara-inĩ ya magerio ma mwĩrĩ ũyũ na nĩkĩo kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ rĩ nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũkristiano rĩrĩa akauma mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ akagoca Ngai na ona nĩtugaga mwĩrĩ nĩ ngũgũtiga nĩtiguo ũguo mwĩrĩ-inĩ ũyũ rĩrĩa tũkaheo mwĩrĩ mwerũ ũtarĩ wa magerio no ũyũ nĩ mwĩrĩ wa magerio nĩtiguo ũguo mũndũ wothe wĩ mwĩrĩ-inĩ kana ningĩ nĩ mwĩthĩ kana nĩ middle kana nĩ mũkũrũ arĩ magerio-inĩ andũ arĩa ethĩ-rĩ tondũ magerio ma merirĩria ma mwĩrĩ makoragwo mena hinya mũno-rĩ meciragia atĩrĩrĩ rĩrĩa ngakũra rĩu ndigakorwo na magerio ma mwĩrĩ no arĩa akũrũ-rĩ nĩmoĩ atĩ watigana na macio mwĩrĩ ũkarehe mangĩ nĩtiguo ũguo gũtirĩ handũ mũndũ akauga atĩ rĩu wĩ haha-rĩ mwĩrĩ atĩ nĩguo rĩu nĩwaikara wega gũtirĩ magerio ma mwĩrĩ tũrĩ thĩno nĩ nginya tũkauma mwĩrĩ-inĩ ũyũ arabu na ma caitani rĩu twĩ thĩno na twĩna mwĩrĩ na kwĩna caitani thũ ithatũ cia mũkristiano caitani-rĩ arĩ gũkũ kuma rĩrĩa arĩ Eden caitani ndarĩ uma gũkũ akoragwo o gũkũ na ona nĩ ũririo nĩ Ngai ũgĩthoma ibuku rĩa Ayubu caitani uma kũ akiuga atĩrĩrĩ nyuma gũcangacanga gũkũ thĩ na Ngai ndamũririe atĩrĩrĩ tiga gũcangacanga kũu thĩ ĩtiguo ũguo Ngai nĩwe ũmũhete rũtha rwa gũcangacanga gũkũ thĩ
ginya hindi yake rega kinya anyitwo aikio kuriaga ikio no hindi weta kinyete shaitani ari guku arashanga shanga na ifuku rega irega twira endaga mundu angimeria itigo etaga kanya ona Jesu ni okire kumugeria riria Jesu ari na ni kuhoya hoyaga by the way na ihingite riu twote gwiciria atiriri riria riu turahoya na riria twi kanitha-ini atiri u shaitani ni egututiga ii hatiri handu shaitani agiritio kugeria mundu uguo atiri handu ngiciria riu tondu twi haha ri shaitani etereire haria nja ya gate ndetagirira nja ya gate akoragwo nginya igongona-ini itheru shaitani ni egukugeria uri igongona-ini itheru tondu we no gucangacanga gukwa getha mundu agietha haria ekurehe kaundu akarehe na twakiirwo tuhoeirwo maundu macio matatu maundu macio maraturirikania riri hindi ya kubatithio gwitu ri na ona ibuku-ini riri nirio kubatithio gwitu page 107 haria mwena ibuku ri uu niguo twamukiirwo kanitha-ini hindi ya kubatithio tuoririo atiriri page 107 atiriri ni ukurega shaitani na mawira make mothe na nguthi itari na bata ona mwago wa thino ona ningi kwiriria maundu ta maya ona kwiriria kwa mwiri ndukamarumirire kana utogorio nimo niguo tuoririre tiguo hindi iu twaingiraga ukristiano twerirwo number one ni ukurega shaitani na mawira make mothe mathani arogocwo tondu ni kumarega shaitani na maundu make mothe ukauga ni wamarega kuu iguo twambiriirie hindi iyo twaingirire hindi iyo twakorirwo enrolled utu uria andu maingiraga mathacini kana makaingira kama uguo noguo twaingirire ukristiano-ini niguo twaingirire uhonokio-ini wahonoka ni kuuga ati ni waregana na shaitani na mawira make mothe na nimo turahoerwo umuthi tondu mahoya macio ni magirire o hindi o hindi ati ngai ikira andu aku wega waku nigetha mahote kuhotana na shaitani uria maugire ati ni ndarega shaitani na mawira make mothe mathani arogocwo na mundu agirirwo ningi akaugaga kaingi na akaruma akauga nii ni ndaregire shaitani na mawira make mothe mathani arogocwo na wimbo gatuini rwa mbere 25 urauga atiriri na ni ihoya riega ati number 25 ati ngai tuika ngu ona kiihitho ndigitie hari we hotage kwira shaitani we ni wangurire we ni wanguirire mathani arogocwo riu ngai atuhe wega wake tuhotage kwira shaitani mathani arogocwo shaitani ni endaga kwirwo na ni endaga gukumwo na ni endaga kuririkanio ati shaitani nie ni ndakuregire na shaitani nie tutire thire nawe mathani arogocwo nduri kindu ungigweta kana ungiinyitirira gwakwa tondu nie ni ndakuregire na nie thire ndari naguo ni ndarihiirwo tondu shaitani endaga kwanjia tari thire aroka ugwitia gukurandura na menya andu aria maringagia mundu ruciini ta landlord ugikorwo tarihite renti ri ikaraga na wasiwasi mamuona turienda muona ni ire safi na riu ruciini ungiigua ri kana hwaini ta thaa imwe uguo ringi ukirite tondu wina thiri ri tiguo no utari na thiri ri well you don't mind mundu aringarigwo kuhingura with confidence ri tiguo ngomanero tutire thire noria wariho ni ndawe ndarehe yo ni Jesu
kania hotage kwira shaitani we ne wagwirire ubwo shaitani ngai agatuhe hinya na wega wake tuhotage kwira shaitani tondu ari kuona ne ukaga kaingi na ni ahe ni atuhe hagirira gutuheherera I mehia I no ukoro I condemnation itago condemnation I dona hawe muthi I dona ukwigirira murigo no Jesu ni atukuire mirigo ito ubwo tukero nitwareganire na shaitani na tumukumage na tumuririkanagie ati nitukuirirwo nitureheirwo thire shaitani na mawira make mothe na nguthi itari na bata ona mwago wa thina thina ori ngai agaturirikanagia na agatuhe uge kumenya ati thina ina nguthi itari na bata ona mwago wa thina ina nguthi na mwago no nitwaregire nitwario ni ukurega na ukiuga nitwarega mwathani arogwo ucio riu nitwagirirwo ningi kwiririkania mothe kuga atiriri nitureketa nguthi itari na bata ona mwago wa thino cituike ningi nicio cirathamaka muturire-ini wa mukristiano tuga nindaregire icio nindaregire mwathani arogwo ucio ningi umuthi nindacirega uria ndaugire noguo ndirauga umuthi mwathani arogwo ucio tigakorwo andå akigäugäu twarägire caitani ningä rä u nä tå ragia kå rä kanära na caitani twarägire gå gä na maå ndå ma thä no ningä nä tå rarä kanära na mwago wa thä no twarega ona ningä kwä rirä ria maå ndå ta maya ona kwä rirä ria kwa mwä rä nä wä riragä ria maå ndå maingä na nä kä o twä nyerekagia kwä nyerekia nä kwä ra mwä rä å yå atä rä rä weti wä må thamaki ungitikania na mwiri ndoguthie rugendo tondu mwiri kuri maundu wendaga kuri ndu gutu inaga tukaruga ati no menye wega uria mwiri wendaga mwiri wendaga uka ndoru wenda gwacirire gwicia umenye wega mwiri wendaga atia ni ruo ruri ko ru menye wega mwiri haya ni ruo mwiri wendaga atia wendaga ukaga mwoyo itiguo ugu no nginya å karirikanaga waigua mwä rä å rä a å rakåhehera na å rä a å gakwä ra mwä rä å renda atä we å renda ngaga nä guo tå tigetä kä ranie na mwä rä tondå mwä rä ndå twendagä ra muoyo tå gakä nyerekia mwä rä ona baå nä guo gä te kå nyerekia mwä rä tondå we augire å nawe nä apostol nä ta archbishop kana bishofu no arauga atä rä rä ndahota gå kahunjia arabu ngahingä rä rio nja ä tikuo na kå rä a gwä kwo ningä twä inaga gå kwo atä nä niä ndä ä raga atä nä niä ngatongoria anegenya mwakinä apostol nä guo augire twahota gwä ciria tondå nä niä apostol na nä ndä rahunjia rä atä nä niä ngatongoria no we akauga nä nyerekagia mwä rä å yå tondå ingä å rekereria na ingä å thikä rä ria nä å gatå ma njage muoyo onakorwo nä niä hunjagia onakorwo nä apostol onakorwo nä nyandä kä irie makanitha marå a kauga ndathikä rä ria mwä rä å yå nä å gatå ma njage muoyo å guo mwä rä ndä gå gå thikä rä ria ũguo mwĩrĩ ndĩgwĩtĩkĩrana nawe na nĩkĩo tũririo nĩ ũkũrega mwathani arogwo ũcio rĩu ndũgetĩkĩre ũmũthĩ nĩ warehire ona ũmũthĩ uge no ndarega kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ mwathani arogwo ũcio
kidogo niguo tuhoete ati niguo tuwero nige tukihoero tukifuatithio twahoeirwo o ihoya ria tuwe ni twarega shaitani na thino na merigiria ma mwiri pejuano 8 tukihoero na tuhoyanagire muno Gai we uyuiru neitha itikira gutumati Adamu wa tene uria we thini wa andu aya athiku nigetha thini wao hachoke home mundu ungi uria mweru amen Adamu wa tene uria we thini wa andu aya athiku kwi Adamu wa tene itiguo we thini wa andu na niokiraga Niyo kira ga uko depend na rere ugemu he irio ri na mai ri na iria ri na nyama ri na posho ri eko ge hinya muno todo kwira go thingi witu ri kwina mwiri na kwina roho wa ngai iu ri ukura makania na no ura he irio wahe roho wa ngai irio kiugo kia ngai na mahoya na maundu mega akagia hinya thiini waku akonekana ni uo urathamaka wahe we ungi nake irio ri uthikiriria njuku maundu matari ma bata ki akagia hinya agokira na matunda make ni mekuoneka ati haya uyu uri ucio niwe aheaga irio niwe aratungata uri ugutungata niwe uguthamaka thiini waku Rĩu ũyũ nĩkĩo Paulo augire ũyũ nĩ kwĩnyerekia na kũmũnyihia nĩgetha ngona muoyo. Ũguo tũkĩhorwo atĩ Adamu ũcio rĩ wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya athikwo. Na nĩgũtũma atĩ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya athikwo. Nĩgetha thĩinĩ wao hacoke hoime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ. Rĩu rĩ ndiũĩ nũ ũthiaga kũmũthikũria. Athikwo rĩ nĩ tũiguaga ũũru tũkenda kũmũthikũria nĩgetha ariũke tũkamũiguĩra tha mũiguĩra tha nĩ ahinyĩrĩirio mũno nĩ a mwĩrĩ na kwenda kwaguo ũkanjia gũkĩrĩra twahoerwo ningĩ ĩtĩkĩra gũtũma atĩ merirĩria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ wao na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makũre thĩinĩ wao. Ũguo merirĩria ma mwĩrĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkua. Rĩu mũndũ nĩ ũngĩmenya, tondũ nĩwe wĩna mwĩrĩ wake rĩ, no ũngĩmenya merirĩria ma mwĩrĩ rĩ, rĩrĩa mangia gũkĩra thĩinĩ wake. Ihoya rĩa kanitha rĩtũhoeire na ũrĩa tũhoeirwo, nĩ atĩ merirĩria ma mwĩrĩ makue thĩinĩ witũ. Nĩ ihoya rĩrahoerwo. Rĩrĩa rĩngĩ ĩtĩkĩra gũtũma magĩe na hinya nĩgetha mahote gũtoria caitani na thĩno na maũndũ ma mĩĩrĩ yao. Mwathani arogwo ũcio. Tũrahoerwo atĩ tũgĩe na hinya. Tũrĩ nĩ kũgĩa na hinya mũno wa roho mũtheru. Ti wa mwĩrĩ. Ti hinya wa mwĩrĩ, ti gĩcoka kĩa mwĩrĩ. Ti tondũ mũndũ nĩ mũtungure atĩ nĩ akũhotana na caitani. Ĩtĩkĩra gũtũma magĩe na hinya nĩgetha mahote gũtoria caitani na thĩno na maũndũ ma mĩĩrĩ yao. Ibuku rĩa Ngai rĩatwĩra atĩ mũndũ no atorie caitani. Na Jesu, Petero nĩ kwaria aragia hĩndĩ ĩmwe. Petero akĩaria rĩ, akĩigua Petero ũrĩa araria rĩ, ndararia ũhoro ũkonainie na wendi wa Ngai. Tondũ wendi wa Ngai warĩ atĩ Jesu nĩ ekwambwo mũtharaba-inĩ. No Petero amwĩraga ndũkwambwo mũtharaba-inĩ. Jesu tondũ arĩ na roho mũtheru, akĩmenya ũyũ nĩ caitani ũraria. Akĩmwĩra, coka thutha wakwa caitani. Mwathani arogocwo. No Ngai ũngĩhe mũndũ ũgĩ kũmenya rĩrĩa ũyũ nĩ caitani ũraria. Tondũ hĩndĩ ũrĩa waragia rĩ, arĩ Petero. Ndarĩ mũndũ mũrĩu,
ndari mu maramari uwo tiga ni roho mutheru ko Jesu ndari na roho mutheru ndangiamenyire rĩrĩa caitani arari caitani nĩ mwara mũno by the way caitani no ari agereire mũhunjia no ari agereire apostol no ari agereire nabii no ari agereire Petro ndĩtigwo rĩu rĩ wega nĩ gũkorwo na roho mũtheru na kũmenya kiugo kĩa Ngai tondũ ũndũ wothe ũtaratwarana na kiugo kĩa Ngai kana ũraugwo no ũcio ti wa Ngai Mwathani arogoocwo gũtiramakania ũrĩa ũrauga okorwo ndũretĩkĩrania na kiugo kĩa Ngai ndũkauge na nĩ anĩ araugire nabii araugire he kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa nĩkĩo Ngai atũtigĩte na kiugo gĩake tondũ Petero ũtakuga ũguo na kũrĩa Paulo auge ũrĩa na kũrĩa Maria auge ũrĩa na kũrĩa Popo auge ũũ na gũkũ tũgũthikĩrĩria ũũ kiugo kĩa Ngai Mwathani arogoocwo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo canon nĩkĩo ratiri nĩkĩo gĩthimaga andũ othe rĩu Petero rĩ ndaragia ũrĩa Ngai wendo wa Ngai ũrĩa ũkũhinga na Jesu akĩmenya rĩu nĩ caitani ũraria Mwathani arogoocwo rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũgĩ kũmenya rĩrĩa caitani yanjia kwaria na nĩ atwaragia thĩiniĩ na agagũkoroga agakwĩra rĩmwe akwĩraga nĩ ekũnyona na ndigacoka kũmwarĩria ona ndarĩgeraga haha you know ni caitani rĩu ũrakwarĩria rĩu tiga Ngai akwĩre ũguo ũmenye caitani coka thutha otherwise egũgũtongoria na agũterebe ũguo no Ngai agĩtũhe ũgĩ ũcio wa kũmenya atĩ caitani tũhote kũhota caitani nĩ wega wa Ngai twakĩhoerwo atĩ tũgĩage na hinya nĩgetha mahote gũtoria caitani na thĩno thĩno nĩ twagĩrĩirwo kũmĩtoria tũtiagĩrĩirwo ningĩ nĩ gũtwarithĩrĩrio nĩ thĩno kana gũterebwo nĩ thĩno na maũndũ marĩa ĩrenda na marĩa marekĩka na tuona television tuona radio tuona social media tũhota gũkorwo rĩu tũraterebwo nĩ thĩno ona ũrĩa tũikaranagia na andũ rĩ rĩmwe tũterebagwo nĩ thĩna warora television rĩ ĩgakorwo rĩu meciria maku maraterebwo nĩ thĩna wona mũndũ ũkagĩa na rũmena thĩiniĩ waku na wĩ mũkristiano rũmena rĩu rũrarehwo nĩkĩ nĩ ũndũ wa gũterebwo nĩ thĩna rĩu Ngai atũteithie tondũ ibuku rĩa Ngai rugĩte andũ maihũrwo nĩ roho mũtheru andũ akũrũ nĩ marĩonaga visions young people will see visions old people will dream dreams nĩ mekũrota maũndũ roho mũtheru oka no twarora television mũno rĩ ĩyo nĩyo tũgũkorwo nayo thĩiniĩ witũ marĩa meho rĩ nĩmo megũtũtereba meciria maitũ maraterebwo nĩ macio tũrona rĩu nĩ thĩ ĩratũtongoria na twagĩrĩirwo nĩ kũhota thĩno ĩrenda wĩcirie in a particular way ona indo iria citangathagwo televisioni-inĩ rĩ cigatũma rĩmwe ciahota gũtũma wone ta ũtarĩ ndũrĩ na kĩndũ tondũ wa marĩa ũrona ma thĩno tondũ mbica ĩrĩa ĩrekĩrwo hau wamĩona na we ndũrĩ rĩ rĩu ũkanjia kwĩiguĩra tha tondũ nĩ wona warora ũkona nyũmba iria andũ menacio rĩ aiya ũkona gaka gakwa rĩ ũkanjia gũterebwo nĩ thĩ rĩu ndũrĩ na gĩkeno ndũrĩ na thayũ wa Ngai ũngĩũrio nĩ Jesu atĩrĩrĩ nĩkĩĩ ũtarĩ na thayũ nĩ tondũ marĩa nyonete thĩno Mwathani arogoocwo tũtiganie Ngai atũteithie tondũ tũtigĩthiĩ tũhingĩte maitho rĩ nĩ tũkuona mũndũ wĩna gakuo kega ino Ngai atũhe hinya ndũkainũke ũtarĩ na thayũ tondũ nĩ wona arĩa mena ngari rĩ ũgĩtwarithia no ũkuona ngari njega gũkĩra yaku ĩtiguo ona namba plate yaku nĩ ya mĩaka 20 mĩthiru na rĩu njerũ nĩ ciumĩte
Rĩu thĩ yahota gũtũma ũgĩkinya mũciĩ-rĩ ndũrĩ na thayũ, ndũrĩ na itu. Rĩu nĩ thĩ ĩrageria gũtereba ngoro yaku na ũrĩa ũgũikara, kana wĩna thayũ, kana wĩna nĩ thĩ ĩrageria tondũ wa marĩa tuona. Tũgakĩhoerwo wega wa Ngai ũtũteithie tũhote macio. Na finally ihoya rĩrĩ rĩgatũhoera atĩrĩrĩ, na maũndũ ma mĩĩrĩ yao. Mĩĩrĩ na maũndũ maingĩ, wĩ mwega kana wĩ mũrwaru, ũkĩigua mwago kana ũkĩigua ruo, ĩna magerio. Either way ĩrageria gũtũruta wega-inĩ wa Ngai. Okorwo nĩ mwega-rĩ, nĩ mwĩtĩo, tũkagerio na mwĩtĩo, tondũ rĩu ũraigua wĩna hinya, wĩ mũthaka, wĩna mwĩtĩo-rĩ, ũgakĩgĩa na mwĩtĩo tondũ wĩna hinya, ngũthi cia mwĩrĩ wĩna hinya. Ũraigua mũndũ wahota kwĩra mũndũ nĩ wanginya, akwĩra rĩu ũrenda atĩa, tondũ rĩu ena hinya. Okorwo enda tũrũe-rĩ, no tũrũe, ĩtiguo, ndangiuga sorry, rĩu arauga ũkĩenda atĩa, nĩ ngũthi cia mwĩrĩ, tondũ rĩu ena hinya. Cũcũ mũkũrũ ndangĩkũria ũguo, tondũ rĩu cũcũ mũkũrũ ndarĩ na hinya, rĩu ndangĩkũria ũguo. Rĩu nĩwona ũyũ ena ngũthi tondũ mwĩrĩ. No rĩmwe nake-rĩ nĩ akaga hinya. Nake hĩndĩ ĩyo-rĩ ningĩ nĩ kwĩrĩrĩra kuona ũĩ niĩ mwĩrĩ wakwa-rĩ niĩ ndirĩ na kĩĩ. Jesu atũteithie ningĩ hĩndĩ ĩyo kũgĩa na hinya. Rĩmwe nĩ kwĩmena, niĩ ndihana ta andũ arĩa angĩ. Ũcio no mwĩrĩ ũrageria gũtũrĩra, kwĩmena, kuona niĩ ndihana ta arĩa angĩ, mena nĩ araihu, niĩ ndĩ mũkuhĩ, kana nĩ atungu, niĩ ndĩ mũceke. Tene andũ nĩguo mekaga, thikũ ici nĩ tofauti. Tene mũndũ okorwo ti mũtungu nĩ mũceke-rĩ, onagwo atĩ nĩ thĩna enaguo, ĩtiguo, agakĩenda kũgĩa kamwĩrĩ. Niĩ ngĩhikania nderirwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wamũhikia tũtirenda tũkamũkora atĩ gũkũ no acurie kĩondo, nĩguo maugire hĩndĩ ĩyo. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ kuonekana kamwĩrĩ kanini rĩonekaga nĩ thĩna, ndarĩ na gĩa kũrĩa. Rĩu ningĩ-rĩ andũ marateng'era magathiĩ gym, matirenda gũtunguha. Rĩu marenda atĩ monekane mena kamwĩrĩ kanini. So either way, kana wĩna mũnene, we ũrenda mũnini, mwĩrĩ no ũkũgie, ũkaigua ũru tondũ mwĩrĩ nĩ mũnene. Ũrĩa wĩna kanini, mwĩrĩ nake ningĩ ũkamũgia-ĩ, andũ marona ta ũtarĩaga-ĩ, kana ta wagĩire thĩna-ĩ. Macio mothe no magerio ma mwĩrĩ. Na nĩmo tũhoeirwo atĩ wega wa Ngai ũteithie andũ a Ngai mahote kũhotana maũndũ-inĩ macio. Na nginya ũmũthĩ nĩguo warĩ ũrĩa gũtũririkania, na nĩtũrahoerwo, na Jesu nĩ aratũhoera matu-inĩ atĩ no tũhotane maũndũ macio. Mwĩrĩ, thĩno, na Shaitani. Na Shaitani ona twamũkũmithia no acokaga. Ona Jesu twerirwo atĩrĩrĩ, Shaitani amwehereire amũgeria, kĩthũngũ kĩrauga until an opportune time. Yaani nĩ ehera no areterera, it's like a perfect time. Kũrĩ mũtumia ũmwe unfortunately matiarĩ ciana, Ngai ndamaheire ciana, na macio nĩ magerio manene. Na nĩ wega atĩrĩrĩ, nĩ agĩaga thayũ, no rĩmwe athiĩ mathiko-inĩ-rĩ, Shaitani okire ũũ, akĩona mũrata wake ũrĩa ũkuĩte-rĩ, ithandũkũ rĩrakuo nĩ ciana ciake. Akĩũria atĩrĩrĩ, ĩ niĩ ngakuo no? Rĩu egũkĩte mathiko ena thayũ, thĩtiguo, no rĩu ona ciana nĩcio irakua ithandũkũ. Niĩ ndirĩ ciana. Ũguo Ngai atũteithie na tũhoyanagĩre, tondũ Shaitani no okaga. Ndatigaga mũndũ, ndũgeciria atĩ rĩrĩa ũtahikire-rĩ atĩ Shaitani ndokaga. Atĩ rĩu tondũ nĩ mĩaka 20 kuma ndahikire-rĩ atĩ Shaitani ndokaga nĩgĩmoke rĩu ndwahikire. Kana ũrĩa ũtarĩ ciana, kana ũrĩa wakuithirie mũthuri-rĩ, kana Shaitani no okaga. Na nĩkĩo tũrahoerwo atĩ Ngai
endo waku wega waku na wega wa Ngai utuigane na thakame ya Jesu ya watu kuwereire ituongerere umuthi wega wa Ngai mwathani erogoocwo ati wega wa Ngai rucinĩ rwa umuthi na nĩtũgũtũũria tondũ in all these things maũndũ-inĩ maya mothe-rĩ tũrĩ atũũria na makĩria ya atũũria Ngai tũhoe tũgũcokia Ngai tũgũcokia ngatho mwathani tondũ wee nĩwe watwĩtire ũgĩtũrekere mehia maitũ ũgĩtũrĩhĩra thirĩ twarĩ naguo kuma kwĩ ngoma atĩ ngoma ndarĩ na kĩndũ thĩiniĩ witũ angĩtũũria na angĩkorwo kũrĩ kĩndũ mwathani nĩtũkwĩrira na tũgacokera rĩngĩ atĩ ithuĩ nĩtwaregire ngoma na nĩtũkũrega ngoma na maũndũ make ningĩ mwathani mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũtũhete na ũgatũririkania atĩ no twagĩrĩirwo nĩ kũhota mwĩrĩ ũyũ nĩtwahoya mwathani o magerio marĩa mothe mangĩũka nĩũndũ wa mwĩrĩ ũyũ tũhe wega waku nĩgetha tũtũũrie na mwathani ningĩ caitani nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũmũhota nĩũndũ wa hinya waku tũhe ũcamba wa kũmwĩra atĩ nĩwatũkwĩrĩire tũhe ũcamba wa kũmũkũma na ugĩte atĩ tũngĩmũkũma na tũngĩregana nake nĩwe ũkũhotwo nĩtwakĩhoya mwathani o ithuĩ o hĩndĩ o hĩndĩ ũtũhe kũhotana na mũũru ũyũ caitani tũkĩhoya thakaramendi yaku nĩtwahoya wega waku ningĩ thĩiniĩ witũ na hinya mwerũ nĩgetha mwathani tũkirĩrĩrie kũrũa mbara ĩno tũrarũa na wega waku ũtũihũrĩrĩirie thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ